Good evening arata akwa na andũ akwa. Tata wanyu wa Ngogoyo haha nĩ ndacokereria rĩngĩ hwainĩ wa ũmũthĩ aki nimewa miss ndĩmũmicĩte ngamũmiss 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 mũno na nĩ njũĩ mũrĩ ega nĩ ndĩmwendete harĩa hothe mũrĩ mũigue mwendekete. Nĩ ndacokereria hwainĩ wa ũmũthĩ na itanamba kwaria ũrĩa ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũnyita ũgeni harĩa hothe mũrĩ, nimewakaribisha mũigue mwĩ handũ harĩa hagĩrĩire, arĩa maranjĩrorera, arĩa marathikĩrĩria, nĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ mũno nĩ andũ a kuma US, UK, Ngai amũrathime mũno arĩa marahũrĩra thimũ kuma Dubai, kuma Qatar, kuma Saudi Arabia. Nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa marahũrĩra thimũ na makenda kũrũmĩrĩra ũrĩa programs ciakwa cirathiĩ kana channel yakwa ĩrathiĩ na mbere, na ngakena mũno mũno na ngacokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũreka. Na rĩu tũtanambĩrĩria channel tũtanambĩrĩria na rĩu tũtanambĩrĩria topic ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ndĩrakwĩhoya wĩtĩkĩre kũ like, gũ share na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo nĩgetha tũtwarane tũrĩ hamwe, tondũ ona kĩrĩkanĩro kĩuga atĩ andũ erĩ matingĩhota gũthiĩ rũgendo matarĩ karĩko. Nĩ ndoka na ciũria nĩ nyingĩ mũno iria njũrĩtio, maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa ndĩratũmĩrwo nĩ andũ na no njũkaga kwarĩrĩria haha. Na mũthenya wa ũmũthĩ hena kĩũria njũrĩtio nĩ mũthikĩrĩria na kĩrĩkĩo ndĩrenda gũcokia mũthenya wa ũmũthĩ, koguo wĩikare hau na ndũkae kwehera. Anjũrĩtie atĩrĩrĩ, ngũmũthomera, Tata wa Ngogoyo, ta twĩre kana nĩ kũrĩ tofauti ya mũndũ wĩna mũtĩ mũnene na mũndũ wĩna kamũtĩ kanini, nĩ hakoragwo na ũtiganu hĩndĩ ya gwĩkana kana yothe ĩkoragwo ĩhanaine? Ũcio nĩ mũndũ ũnjũrĩtie ũguo, na haha ndĩrona ayandĩkĩte areĩta James, James Kamau. James Kamau nĩwe ũnjũrĩtie kĩũria kĩu, atĩ kana nĩ harĩ ngũrani, nĩ harĩ ngũrani ya mũtĩ mũnini na mũtĩ mũnene hĩndĩ ĩrĩa mũndũ areka na hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme areka mũtumia rĩ, nĩ harĩ ngũrani ya mũtĩ mũnini na mũtĩ mũnene, atĩ mũtumia rĩ, nĩ harĩ tofauti aiguaga, kana mũndũ wĩna mũtĩ mũnene rĩ, nĩ ekanaga wega gũkĩra ũrĩa wĩna kamũtĩ kanini, kana ũrĩa wĩna kamũtĩ kanini nĩwe wĩkanaga wega. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ arũme aingĩ mũno maranyandĩkĩra message makanjĩra o makoragwo na njũgũma nene, ĩĩ niĩ gakwa nĩ kanini, ona ndiũĩ kana no ga satisfy mũndũ. Rĩu ndoka haha kwarĩrĩria ũhoro wa njũgũma, thimbu ĩyo ũkuĩte we mũndũrũme, ĩkorwo ĩ nini kana ĩkorwo ĩ nene, ĩyo nĩyo ndoka kwarĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ. Na ndĩrenda kũmwĩra atĩ na ũndũ ũcio nĩ njarĩirie haha maita maingĩ mũno, korwo no ũrũmĩrĩre video ciakwa ũndũ ũyũ nĩ njarĩrĩirie na no ngũkwaria rĩngĩ. Korwo no ũrũmĩrĩre video ciakwa nĩ njugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ tofauti, gũtirĩ ũtiganu gatagatĩ ka mũtĩ mũnini na mũtĩ mũnene. Mũtĩ nĩ mũtĩ, either nĩ mũnini either nĩ mũnene, mũtĩ nĩ mũtĩ, either nĩ gathundo either nĩ njũgũma, mũtĩ nĩ mũtĩ, hatikoragwo hena tofauti. Tofauti ya mũtĩ nĩ kĩ? Tofauti ya mũtĩ nĩ mũhũthĩrĩre. Tofauti ya mũtĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkuĩte, mwĩkani ũrĩa ũrekana, ũcio nĩwe ũrehaga tofauti gatagatĩ ka mũtĩ mũnini na mũtĩ mũnene. No ũheo njũgũma nene mũno na ĩkorwo na gũtirĩ ũndũ ĩragũteithia naguo. Ũkorwo no ũheo mũtĩ mũnene mũno na ũkorwo na weka mũtumia gũtirĩ ũndũ aiguaga, tondũ andũ arĩa me mĩtĩ mĩnene rĩ, nĩ metĩkĩtie mũno mageciria o ũrĩa ũkuĩte njũgũma nene rĩ, noguo ũngĩhota kũiguithia mũtumia wega. Aca, rekei ndĩmũteithie. Mũndũ wĩna mũtĩ mũnene ndũgecirie atĩ no mũhaka ũiguithie mũtumia wega. In fact ona nĩ kũrĩ maiguaga ruo hĩndĩ ĩrĩa mũrameka, no harĩa rĩngĩ matangĩaria kana onamo makamwĩra atĩ nĩ mareka atĩ atĩ nĩ maraigua ruo. Nĩ tondũ wa kĩ? Mũtĩ mũtumia rĩ, nĩ ndĩmwĩraga maita maingĩ rĩ, mũtumia rĩ, mũtumia to mũhaka ũmũingĩre thĩiniĩ atĩ nĩgetha aigue nĩ ekuo. Aca. Koguo we ũrahũthĩra mũtĩ ũcio mũnene rĩ, nĩ gũkũringana na ũhũthagĩra mũtĩ ũcio waku na njĩra ĩrĩkũ. We wĩna kamũtĩ kanini rĩ, nĩ kũraringana ũhũthagĩra kamũtĩ kau gaku kanini na njĩra ĩrĩkũ. Koguo mũhũthĩrĩre wa mũtĩ nĩguo ũmataga, mũndũ ũrĩa ũraũhũthĩra nĩwe ũmataga kũringana na ũrĩa ekũũhũthĩra. O ta ũrĩa ndauga ndauga atĩrĩ, no ũheo njũgũma nene, no ũheo mũtĩ mũnene, no ũheo thimbo nene, na ũkorwo thimbo ĩyo ndĩngĩhota kũraga nyoka. Koguo rĩ, ũtũraga nayo na ndĩngĩka atĩa, ndĩngĩhota kũraga nyoka, kana ndũĩ kũmĩhũthĩra, nyoka ĩroka ĩkahĩtũka mbere yaku no ndũngĩhota gwĩka atĩa, ndũngĩhota kũhũthĩra thimbo ĩrĩa nĩgetha ũrage nyoka. Mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro, nĩndĩramenya nĩ mũramenya ũrĩa ndĩrauga. Rĩu rĩ, mũndũ wĩna mũtĩ mũnene rĩ, o ta ũrĩa ndauga kũ penetrate mũtumia kana kũingĩra thĩiniĩ rĩ, gũtiramaanisha atĩ mũtumia ũcio nĩ araigua wega. No ũmũingĩre na ũkorwo na gũtirĩ ũndũ wĩkaga. Koguo ona waingĩra hau rĩ, mũtumia oragia atĩrĩrĩ, ũriuma rĩ? Mũhũthĩrĩre wa mũtĩ rĩ, we mũtĩ ũcio waku rĩ, ũĩ nĩ gũka ũingĩrĩte thĩiniĩ kana nĩ wambaga kũ prepare mũtumia wega? Tondũ mũtumia ũngĩmenya ũngĩmenya mbini ya mũtumia harĩa ahutagio, ũmenye tu harĩa mbini yake ĩkoragwo mwĩrĩ, mũtumia ũcio nĩ wamũtoria. Na ũngĩmenya tu mũtumia agĩrĩirwo nĩ kũhutio, kana nĩ clit agĩrĩirwo nĩ kũhutio, kana nĩ nyondo agĩrĩirwo nĩ kũhutio, kana nĩ kiss mũtumia endete, ũmenye tu kĩrĩa mũtumia endete thĩinĩ wa ndamũrano. Ũngĩmenya maũndũ macio, mũtingĩkagiane na mũtumia atĩ angaingĩra thĩinĩ, atĩ angauma ĩka atĩ, aca. Ũngĩmenya maũndũ macio rĩ, nĩ ũguo mũtumia nĩ ũkũhota kũmũ satisfy na njĩra ciothe iria ũngĩhota. Rĩu rĩ, mũtĩ mũnene, ũngĩmenya mũtumia waku nĩ aiguaga ruo hĩndĩ ĩrĩa ũramwĩka tondũ mũtĩ waku nĩ mũnene rĩ, ũndũ wa mbere nĩ njugaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo romance. Amba romance mũtumia ũyũ, mũhutahutie kũrĩa guothe wagĩrĩirwo nĩ kũmũhutahutia. Na ndamũria athuri mũtuĩrie mũmenye nĩ kũ mũtumia waku kana mũndũ waku endaga kũhutio, kana nĩ kũ ahutagio akarĩrĩmbũka, nĩ kũ ahutagio akaigua wega. Amba ũmenye kũrĩa mũndũ waku ahutagio akaigua wega, kana ũkaigua nĩ ethithimũko, mwĩrĩ nĩ wethithimũko. Tamba ũmenye nĩ ha, tondũ nĩ andũ aingĩ rĩngĩ mũno matoĩ. Rĩu we wĩna mũtĩ mũnene rĩ, ndakwĩra nĩ wega kwamba kũ romance mũtumia, mũ romance wega, mũkici wega, mũmumunye wega ũrĩa kwagĩrĩire, mwĩke maũndũ marĩa mothe magĩrĩire. Na hĩndĩ ĩrĩa ũreka mũtumia ũcio na ũngĩkorwo ndũĩ sensitive part yake rĩ, nĩ ũkũmenya tondũ wamũhutia nĩ ũkũigua eka atĩa. Mũtumia ũngĩmũhutia sensitive part yake nĩ wonaga nĩ ethithimũko kana nĩ behave kaũndũ kangĩ. Onokorwo ndegũtaganĩtie magũrũ rĩ, ũkona nĩ eka atĩa, ũkona nĩ ambĩrĩria gũtagania magũrũ o kahora wamũhutia hau. Na ũngĩkahutia mũtumia handũ wone nĩ ambĩrĩria gũtagania magũrũ, ũmenye hau nĩho sensitive point yake wagĩrĩirwo nĩ kũhutia ĩyo. Koguo rĩ, ũndũ wa mbere nĩ wambe romance mũtumia, mũtĩ ndũramata, amba romance mũtumia, mũ romance, mũ romance, mũ romance, tondũ no akorwo mũingagĩra akaigua ruo. Amba mũ romance mũtumia, wa mũ romance rĩ, wamũhutia harĩa hagĩrĩire, mũtumia ũcio nĩ egũkinya orgasm kana akinye climax kana aite. Na nĩ ndĩmwĩraga maita maingĩ, sensitive part ya mũtumia nĩ gũkũringana nĩ ĩrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ mendete kũhutio clit mũno. Clit nĩ kĩ? Clit nĩ ĩno. Nĩ kũrĩ andũ mendete, atumia mendete kũhutio ĩno mũno, kana mboco. Mũtumia ũngĩmũhutia hau, aingĩ in fact marĩkagĩria hau, makinyaga orgasm mahutio hau. Ũngĩmenya mũtumia waku hau nĩho ahutagĩrio akaigua wega rĩ, mũhutie hau, mũtumia ũcio eke atĩa? Akinye. Akinya rĩ, we ingĩra thĩinĩ, tondũ mũndũrũme nake maita maingĩ rĩ, aitagĩra thĩinĩ. Ingĩra thĩinĩ wĩite. Ũcio nĩ mũndũ wĩna mũtĩ mũnene. Mũndũ wĩna kamũtĩ kanini nake rĩ, no ahote gũ satisfy mũtumia. Yes, in fact acio nĩo moĩ gũ satisfy atumia mũno. We wĩ hau wĩna kamũtĩ kanini, ah, that's up. We wĩna kamũtĩ kanini, ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩmena, ta wĩyende mũno na wĩrutĩre nginya ngobia nĩ tondũ wa kĩrĩ ũũ, nĩ tondũ wa rĩrĩ mũtĩ rĩ, mũtĩ nĩ mũhũthĩrĩre. No ũheo njũgũma nene na ndũĩ kũmĩhũthĩra. Koguo mũtĩ rĩ, mũtĩ kũringana na ũrĩa ũraũhũthĩra, we ũhũthagĩra na njĩra ĩrĩkũ. In fact, ũyũ wĩna kamũtĩ kanini, ndamwĩrire atĩa? Mũtumia endaga tu kũingĩrwo only 2 inches, ti ũtindĩkĩrĩre mũtĩ na kũu ũguo thĩinĩ. Koguo rĩ, we ũngĩkorwo kamũtĩ gaku nĩ ga 3 inches rĩ, you are good to go. Ũngĩkorwo kamũtĩ gaku kau nĩ kau kanini, you are good to go. Nĩ tondũ wa kĩ? Kamũtĩ kau kanini rĩ, o ũrĩa ndĩramwĩra atĩ kamũtĩ kanini gatimataga kũmataga na mwĩka ũrĩa ũrekana arekana atĩa rĩ, we ũngĩmenya kamũtĩ gaku nĩ kanini rĩ, nĩ njĩra irĩkũ ũngĩhota kũhũthĩra nĩgetha ũtuĩke wa gũ-satisfy mũtumia? Ũndũ wa mbere, o toguo ndagia ũhoro wa mboco, mboco mĩhũre brush haha igũrũ, haha igũrũ, ũkĩmĩhũrĩte brush, ũkĩmĩhũrĩte brush, ũkĩmĩhũrĩte brush, ona ndũgatinde ũkĩenda kũingĩra. Mũtumia ũngĩmũ romance wega, ona nĩ kũrĩ atumia maitaga ma romance wega, to mũhaka ũmũingĩre. Ndiũĩ nũ wamwĩrire atĩ mũtumia no mũhaka ũmũingĩre, no mũhaka ũtindĩkĩrie mũtĩ thĩinĩ, no mũhaka ũtindĩkĩrie njũgũma thĩinĩ nĩgetha mũtumia aite. Ũguo ndamũrie tiguo. Mũtumia kũringana na ũrĩa ũramũ romance na preparation, ũrĩa ũramũ prepare. Koguo we na kamũtĩ kanini, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, we wĩna kamũtĩ kau kanini wonaga tarĩ yani ta ũremena, ngwenda gũkwĩra ndũkae kwĩmena nĩ tondũ wĩna kamũtĩ kanini. In fact, kamũtĩ kau kanini ũngĩkahũthĩra wega, ũngĩka utilize wega, reke ngwĩre, mũtumia ũcio na ndangĩgĩciria ũhoro wa gũcama kũndũ kũngĩ nĩ tondũ wa ũrĩa ũramwĩka. Koguo kamũtĩ kau ũngĩkahũthĩra atĩa? Kahũthĩre wega. Ũndũ wa mbere, romance mũtumia. Nĩ ndĩmwĩraga maita maingĩ ũhoro wa kũ romance mũtumia. Nĩ kũrĩ andũ mata prepare atumia, na niĩ ona ũngĩaga kũni prepare, how do you expect ũke kũrĩ na ndũni prepare atĩ ũke ũnjĩke? Ũroka gwĩka ũ hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩ dry? Ndũni prepare atĩ koguo rĩ, we ũroka ũndũgĩrie ndirĩ ndĩ dry, we ũroka wĩingĩrĩte, tondũ mũndũrũme na ndabataraga preparation nene, no mũtumia nĩ abataraga preparation nene. Koguo ndũkende gũka ũrũgĩrie mũtumia ũyũ. Amba ũmũ prepare wega, mũ prepare wega, mũhutie wega, mũmumunye wega, mũhold wega. Mũtumia nĩ endaga kũholdwo wega, ũkamũhĩmbĩria wega, mũtumia ũcio akaigua wega. Na hĩndĩ ĩrĩa wahĩmbĩria mũtumia ũcio ũguo rĩ, Mutumia ucio ni akenaga na akaigua kena akaigua wega ona ungikorwo ndekwambururuke, ukona ni ambiria gwika ati ukona ni ambiria kwambururuka. Na mutumia ndungirigwo nake mundu hindi ĩrĩa areka ati hindi ĩrĩa arokena okorwo kamuti kau gake no kanini. Hindi ĩrĩa mwaingĩra gĩko-inĩ kĩu kĩa ndamũrano na kamuti kanini rĩ, ndũkanakorwo wĩna guoya, tondu kĩndũ kĩngĩ kĩratũnina nĩ nĩ guoya mũndũrũme, tondu na kamuti kanini rĩ, ũkambĩrĩria kũrigwo atĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ngũmũ kana ndikũmũ satisfy? Mũndũ ũyũ ndamwĩka rĩ, nĩ ekũigua wega kana ndekũigua wega? Ekũigua wega biũ 100%, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgirĩrĩria aigue wega. No we wĩ mũndũrũme, nĩwe ũgũtũma mũndũ ũyũ aigue wega. Kũringana na kĩ? Kũringana na mwĩkĩre waku wa maũndũ, we nĩwe ũngĩtũma mũndũ ũmwe nake aigue kĩ atĩ aigue wega. Nĩ kũrĩ andũ me kamũtĩ kanini, no ũkona mũndũ ũcio rĩ, nĩ areka na wega nginya gũkĩra mũndũ ũrĩa wĩna njũgũma nene. Ũkona andũ acio marĩ erĩ ndũngĩma compare. Ũyũ wĩna kamũtĩ kanini rĩ, game yake ĩrĩ kĩ? Game yake ĩrĩ igũrũ mũno. No wĩna mũnene rĩ, ũkona game yake kĩ? Game yake ĩrĩ thĩ mũno. Koguo nĩ gũkũringana na ũrĩa ũreka atĩa na mũhũthĩrĩre wa kanyamũ kau wĩnako, nĩ gũkũringana na mũhũthĩrĩre wa kanyunyui kau ũrona ge kanini. Kau ũrona ge kanini rĩ, kanyunyui kau gaku no kaiguithie mũtumia mbu na njĩra ĩrĩkũ? Wa romance mũtumia rĩ, waingĩra haha igũrũ rĩ, ũngĩkorwo mũtĩ waku kũingĩra thĩinĩ nĩ karĩa kaingagĩra gagatahĩkwo rĩ, ũkaingĩra gagatahĩkwo rĩ, wakorora gagacomoka rĩ, tũtige gũtinda ũkĩenda kũingĩra thĩinĩ. Tiga kwĩhe stress cia kũingĩra thĩinĩ. Hũra brush haha igũrũ, thaka na haha igũrũ, thaka na noe biũ. Noe ũngĩmĩthakia wega, mũtumia ũcio okagia okagia, ũkona nginya ona nĩ ekũrĩkĩria hau ũguo. Wa weka ũguo, wahutahutia mũtumia ũguo, wahutahutia ĩyo ũguo, wona mũtumia ũcio nĩ okia, wona mũtumia ũcio rĩu nĩ gũita arenda gũita, reke aite. Na tondũ we nĩ ũramenya weakness yaku rĩ, reke mũtumia ũcio eke atĩ, reke mũtumia ũcio aite. The moment mũtumia ũcio arĩkia gũita rĩ, we nawe na kamũtĩ gaka gaku kanini rĩ, ingĩra thĩiniĩ. Wona waingĩra thĩiniĩ, thakĩra thĩiniĩ rĩu, wĩhiũrahĩrie thĩiniĩ ndagĩka cigana ũna, nawe nĩ weka atĩ ndagĩka cigana ũna nawe nĩ warĩkia. Rĩu rĩ, mũkwenda up mũtumia akorwo nĩ atuĩka satisfied, nake mũndũrũme nĩ eka atĩ, nake mũndũrũme nĩ atuĩka satisfied. Hatirĩ bata ũng'ang'ane gũtinda ũkĩenda kũingĩra thĩiniĩ, ũtinde ũgathing'ĩrĩria thĩiniĩ na ũramenya ũrĩa kaigana. Menya tactics iria wagĩrĩirwo nĩ gũkenia mũtumia nacio. Tiga kwenda gũtinda ũingĩrĩte thĩiniĩ thĩiniĩ. Ona ndiũĩ nĩkĩ mũgĩraga. By the way, ithuĩ tũtikenagio nĩ mũtinde atĩ mũingĩrĩte thĩiniĩ. Atumia ti aingĩ makenagia atĩ nĩ mũndũ atinde aingĩrĩte thĩiniĩ. Aca, mũtumia ũngĩmũhutia haha igũrũ nĩ eka atĩ, mũtumia aingĩ ũngĩmahutia haha igũrũ no erĩ, mũtumia arĩkirie tene augire mbu, eh? Na ũndũ ũngĩ njoke ndĩmwĩre, we wĩna kamũtĩ kanini, reke ngwĩre, tondũ aingĩ nĩ njiguĩte makĩnyandĩkĩra message, no harĩa itangĩaria mũndũ akauga nĩemenaga, nĩenyararaga. Ũremena nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ ndakũhe tips ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra kamũtĩ kau gaku ge kanini, kanyunyui kau gaku ũramena atĩ waingĩra thĩinĩ mũtumia egarũra ũguo nĩ gacomokire, atĩ no gatindĩkĩrĩirio na guoko, ũtinde akĩũria mũtumia, "Kai kameingia? Nĩ kaingĩrire? Woi, nĩ kaingĩra?" Aca, to mwaka ũtinde ũkiuga nĩ kaingĩra. In fact, gũtinda ũkĩũria mũtumia, "Ngai, kai gataraingĩra? Kai gataraingĩra? Kathing'ĩrĩ kaingĩrie wega." Ũtinde ũkĩũria mũtumia ũguo, nawe nĩ ũtuĩkaga atĩ nĩ ũtuĩkaga kĩrĩa, nĩ ũtuĩkaga discouraged, na nginya self esteem yaku ĩgeka atĩ ĩgacoka thĩ. Koguo rĩ, wona wamenya tactics cia gwĩka mũtumia rĩ, hũthĩra njĩra iria ciagĩrĩire. Gũtirĩ tofauti ya mũtĩ mũnene na mũtĩ mũnini. Yothe no ĩhũre mboco. Nĩ make sure mboco icio nĩ ciahũrĩka ciothe. Koguo rĩ, tiga kwĩmena wĩna mũtĩ mũnini na wĩna mũtĩ mũnene, ũtige kuona atĩ tarĩ we ũkinyĩte mũno, atĩ tarĩ we satisfy mũtumia. Aca, ndakwĩra no ũkorwo na njũgũma nene no ũkorwo gũtirĩ kĩndũ ĩreka. By the way, no ũyũ wa njũgũma nini ũkahutia ũguo nĩ mbu ndĩrauga, ugĩrĩria nĩ ũrĩa ndĩraigua wega. So ũrĩa ũkũnjũrĩtie kĩũria kĩu, James Kamau, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, gũtirĩ tofauti kati ya mũtĩ mũnini na mũtĩ mũnene, atĩ kana mũtĩ mũnene nĩ ũkũiguithia mũtumia wega, yani kana mũtĩ mũnini nĩ ũkũiguithia mũtumia wega. Haha ekũrĩtie ũhoro wa wega, nĩ mũtĩ ũrĩkũ ũngĩiguithia mũtumia wega? Gũtirĩ mũtĩ ũtangĩiguithia mũtumia wega. Bata nĩ mũhũthĩri wa mũtĩ ũcio, ũraũhũthĩra na njĩra ĩrĩkũ? We ũrahũthĩra mũtĩ ũcio rĩ, ũraũhũthĩra na njĩra ĩrĩkũ? So ngwĩciria, James, nĩ ndagũcokeria kĩũria gĩaku. Ũmenye gũtirĩ tofauti ya mũtĩ mũnene na mũtĩ mũnini, kũringana na mũndũ ũrĩa ũraũhũthĩra rĩ, araũhũthĩra na njĩra ĩrĩkũ. Koguo ũtige kwĩmena, ũtige kwĩnyarara. We wĩ hau rĩngĩ nĩ ũremenaga mũno. Ona nĩ kũrĩ andũ angĩ manyandĩkĩire message makanjĩra we rĩ, e cuma nene mũno, na kuma hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire mũgima ndarĩ ndendaga kwĩhutĩria mũirĩtu wene. Ũrarega kwĩhutĩria mũirĩtu nĩ tondũ wa kĩ? Mũirĩtu o ũguo ndakwĩra rĩ, Hikania gĩa na mũciĩ tondũ wa rĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ kũrĩ o kũrĩa ũngĩmũhutia aigue wega to mũhaka ũmũingĩre thĩinĩ tondũ andũ acio me mĩtĩ mĩnene maugaga atĩ maingĩra mũndũ mũndũ nĩ ekaga atĩ mũndũ nĩ aiguaga ruo na akauga mbu mũno. Ũngĩkorwo nĩ ũramenya size yaku nĩyo nene wona warĩkirie mũtumia wamũhutahutia aita mũthuri gũita nĩ seconds ndũingĩre mũtĩ haha o hanini tu kũthing'ĩria hanini tu mũtĩ ũngĩ sense ũngĩsensana na mboco kana na ndũwe mũndũrũme nĩ eka atĩ mũndũrũme nĩ arĩkia na hatirĩ ũndũ ũngĩ na githĩ ndũkwenda kũrĩkia ũigue wega because nĩ waigua nĩ wa in fact sex nĩ pleasure twendaga kũigua kĩ twendaga kũigua wega so the moment waita rĩ na githĩ ndwakĩigua wega so inyuĩ mwĩna guoya atĩ kamũtĩ gakwa nĩ kanini kamũtĩ gakwa nĩ kanene mũtikamake don't worry mĩhũthĩrei wega we wĩna kanini kahũthĩre wega we wĩna njũgũma mĩhũthĩre wega na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra ngwĩciria harĩ o ũndũ wanyita hwainĩ wa ũmũthĩ na ndikwenda gũthiĩ mũno tondũ nĩ ndacokia kĩũria kĩu ũrĩa gĩkwagĩrĩirwo nĩ gũcokio ndĩna ciũria nyingĩ mũno ngũcokia koguo ndĩrĩthiaga ngĩcokagia kĩmwe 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 nginya ndigĩrĩre inyuothe nĩ ndamũcokeria ciũria cianyu koguo James ngwĩciria nĩ waiganĩra na nĩ waigua wacokerio kĩũria gĩaku na ngĩrĩkĩria nyende kũmwĩra atĩrĩrĩ we ũtacĩte rĩ ũta subscribe na ũtarĩkĩte rĩ ndũgĩtĩkĩre gwĩka ũguo na weka ũguo rĩ nĩ ngũkena mũno na njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ ndĩmwendete mũno na ndĩmwĩraga mũngĩrĩ hakuhĩ na niĩ rĩ no kũmũhagi no tondũ mũtirĩ hakuhĩ na niĩ rĩ ndĩmũhagaga ciake wholesale na mwĩtĩkĩre gũciamũkĩra na mũmenye atĩ nĩ ndĩmwendete na nĩ mũrĩ handũ ngoro-inĩ yakwa na nĩ njiguaga ndĩkĩte mũno na ngahinyiha mũno nĩ tondũ wa ũte wendo ũrĩa munyonagia Ngai amũrathime mũno reke tuonane haha mũthenya wa rũciũ ndũkariganĩrwo nĩ gũ-share kũ-like na gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngoyo na weka ũguo rĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Shalom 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 mũgĩe na ũtukũ mwega wa kĩrathimo.